Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa atongoria matiganĩte a kanitha maracemanĩtie gũcerera ũmwe wao mwena wa Tetu kaunti ya Nyĩrĩ, nĩkuo Wanjikũ wa gĩthomo aroire mweke wa kũheana ũteithio wake kũrĩ arutwo arĩa marambĩrĩria kĩgeranio kiumia gĩkĩ. Wanjikũ augĩte akinyanĩirie itua rĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩthĩna kĩrĩa ahĩtũkĩire agĩthoma, kĩrĩa arauga no kĩa arutwo aingĩ arĩa matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE mwena wa Tetu maragerera. Koguo ngona ndingĩenda ciana ici ciĩke KCPE na thĩna ũrĩa niĩ ndekire naguo, njagĩte nginya karamu ga kwandĩka composition. Na kumana na mawatho ma Covid-19, Wanjikũ ahũthĩrĩte atungatĩri kũmũteithĩrĩria kũheana indo ici kũrĩ ciana nĩguo gũtikagĩe na ũingĩ wa andũ handũ hamwe ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mahinda-inĩ maya. Rũciũ kanitha-inĩ mone ciana ciothe iria ireka KCPE gũkũ Tetu nĩ ciakinyĩrwo nĩ tũramu, nĩ ciakinyĩrwo nĩ raba, nĩ ciakinyĩrwo nĩ geometrical set nĩgetha ihote gwĩka kĩgeranio irĩ very comfortable. Atungatĩri arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ handũ-inĩ ha ciana nĩ macoketie ngatho makiuga nĩ ũndũ ũkũhe ciana thayũ rĩrĩa mareka kĩgeranio nĩ kũmenya marĩ na indo ciothe iria irabatarania. No koneke karĩ kaũndũ kahũthũ na nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ ũgũtũma mwana ũcio agĩe na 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 ũndũ ũcio wa gwĩka kĩgeranio. Na Wanjikũ wa gĩthomo ta ũrĩa oĩkaine aracerete matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra ũteithio ũyũ nĩ wakinyĩra ciana 1500 iria ireka kĩgeranio gĩa KCPE kwambĩrĩria rũciũ mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.